mwega mwiroreri wa Kikuyu online media Kikuyu Star TV Mombis TV o hamwe na FM show ni na ningagitwo DPP kuma kure kwa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi tukiri na njamba hayo ikeneta Elijay ni ngoretwo ngimwetha muno ni undu wa maundu matigaine na muthenya wa umuthi toru ndagikorwo ngicamania nake ri no nginya tukorwo tukiaria maundu meri matatu Elijay tamba umahutirie karwimbo gaku kamwe yakwa ikaira tuthie na mbere maedia no miena ndukaregerie hau gukuinya tari hindi tuonana kenyo na kenyo cianagira ndandari ni thengio na ni kugiririria ndaguthaithite muno tige kundekia ndari winyi wakwa ni kiheo munyaka waku tugaga mundu riri ndari kiria gigiaku kanegererio. Thank you very much. Kogo Elijay gitumi giakwa gugwethari ona ti undu wa uhoro wa wini ona gutuika ntugwika tugikihutiriria no njambe na gukuria kiuria kimwe hena andu mugite Elijay ni atigire uhoro wa wini na Elijay aigirire maundu ma blogging hau ukuga ate ndiratheka tondu ariri ningo expect kiuria kiu tondu ni njuhe mundu ningi uroretie handu hangi ndirathiete kuina kanjuria kiuria kiu rigi ke njuge ni ndi muini nikirite kaga ni riri ndihuraga bloggers na the bloggers, they are part of the entertainment na hivyo tuko in the entertainment industry. When you kill bloggers kana wagwithia bloggers nitoragwithia industry na mayatima tuko mara matene ino ni era ya social media ino ni era ya technology. He muthuri ndaiguire akiuga ati ona tene social media tanoka YouTube tanoka no mendagia na no magite ritwa no era no ri ino era ni era it's ni era jeru na ni era ya technology ino ni era ya social media ino ti era ya kwendia CD niguo muthuri ucio ngigwa akiongera akiuga ati era gutia kona dramas wakorwo nacio bethe ndio kana we no wanaigua we munini ukaigua mundu fulani na atigani na mutumia wake na rahike mutumia ungi you see maundu macio makorwo makinyanageria onio ndia menya makinyanageria atia kana ukaigua muini fulani matiendanete na muini uki no ukaigua muini ucio ni aruta rwimbo no those things were there, the dramas were there and they were part of the entertainment industry. So usoke kidia kuna kugatiriri bloggers ni part of the industry na nie dida tawira wako blog nie nyandikaga kaundu ndandika Facebook nyandikaga kaundu kala dress nyandikaga dina mindset ya gukorwo ni ndirenda kuhura mundu kana go cloud chase tondu ni njui kindu kimwe bro controversy no yuke ikunine kana igwake so you no ginya mundu trend carefully reka atia ora engage na audience na turi ho kwanza ri tareke twambe tuingire uhoro-ini wigie kamoko he kahinda we na kamoko mutaragia kimwe na ni thutha wa undu wigie Karanja David kahinda kau ri we ni wagikorwo ukiyumiria na ukingirira kamoko muno riu nigoda tondu kumania na hu nduri waria uhoro ucio shararko andu mamenya atiriri waugire uria ugire niki na niki wahanita urenda kuhura muini mwenzako na ndiye tu wewe muini DPP nyambe gukosoe ni ndigirire kamoko wauga atia ndamuigireire muno asa na nikyo ndakwira ninge ndika kaundu Facebook ndiendikaga ndina motive ya kuraga mundu kana ndina motive ya kurakaria mundu actually nyandika ta uria mundu ngiandika ona ndimsani ri ndihe maundu manani dress na ndireka independently ita gutwida gege ati mundu ajira njike undu na tietete kondu muno cio nigetha you know wa mbere ya mbegwire kaundu kage kamoko ona thutha wa story yo theri we still met up na tugithina tukigura show hamwe okay dirare ko na riri ke gucokeria kiuria gaku ni ndia muhurire kamoko na kaundu kare ndagwetete ri ni ready nikyo ndakwira andu aria matendire na tikamoko wahurire rugano ruu ni andu aria matendete showbiz in the industry na ni ndiekago na ambu manyite disclaimer tunege ndiandikire uguo nigetha cloud chase na ndiandikire uguo nigetha cause drama na ndiandikaga nigetha but then
ngĩandĩka ũguo rĩ niĩ ndandĩkire as an independent person na ũrĩa toĩ ũrĩa ndandĩkire nĩ athiĩ Facebook-inĩ yakwa niĩ thĩ anjĩre atĩrĩrĩ hau ndakĩingĩrĩire mũndũ ũrĩa ũngĩ namna gani ngũria atĩrĩrĩ nĩuga nĩ kĩndũ okay we wandĩkire but nĩ arĩ na negative impact tondũ thutha waku gũkorwo warĩtie maũndũ macio rĩ Kamoko nĩ athire nake delete rwĩmbo we ndũkuona ta hau wachangire rwĩmbo rũu gũkorwo rũkĩbutwo akĩrũbuta rĩu rĩ ngwĩciria niĩ diary I was not the first person kuga ũhoro wa Karanja David na niĩ ndieraga Kamoko I was not speaking to Kamoko direct particularly at Kamoko asa na ndaga rĩrĩ andũ makona you know muthuri ũcio story ya trendete yake around that time so ningigua na ngoro yakwa yothe rĩ muthuri ũcio muini fulani na muini ũngĩ nimekubatara kuona muthee niguo ndakĩhĩtĩria mũndũ wakwa ndakĩhĩtĩria ũngaiga muthee akona ũmeni muthee nĩonwo ũmeni nĩonwo anengerwo kanyamu nĩengerwo kĩndũ mani tume hau reke ngwĩre kaũndũ kangĩ Mr DPP niĩ ndanakorwo ndĩina kĩũndũ-inĩ kĩu gĩa gũkorwo ndĩna rwĩmbo rwa mũndũ na ona niĩ ndekwa ndekĩte gakava na ngita kanini mũno mũndũ ũcio akĩnjĩta gwake akĩnjĩra ndekwe kĩrũ kĩrĩa gĩtũmaga afuate asanii na ndendete nyĩmbo ciake cigĩkwo maũndũ 1 2 3 nĩ tondũ athuri acio a tene rĩ ũngĩmatuĩria ingĩ makona mathĩna ũkora akĩhengera example tarũ ng'ania nĩ ũru mũno mũthuri ũcio arakuire juzi na arakomaga angagariba rori hau isu akahengera examples nyingĩ so ningĩ ngĩona atĩrĩrĩ athuri acio nĩ tuinaga nyĩmbo ciao na nĩ mateceka na ngena nĩ ini arĩa mathiĩ actually kũmona tũkĩona nĩ ini amwe nĩ maragĩthiĩ kũmona ona nĩ ndanathiĩ kuona mwe wa gwitũ wĩtagwo Moses Wanyuike and it's there in the public domain ndathire na ngĩa mũrata wakwa wĩtagwo Ndirangu tũgĩthiĩ na tũkĩona muthee wĩtagwo Moses Wanyuike so andũ amatuĩka initiative ya gũthiĩ kuona athuri acio nĩ ũndũ wa nyĩmbo iria tuinaga ciao nĩ mekaga wega gũcokia kĩũria gĩaku aini acio rĩ nĩ mone muthee nĩonwo me koguo mũndũ nĩ acoke kwanza pale ambe acoke acoke pale tũgĩthiĩ na mbere tũrĩ o hau ũguo rĩ Obed onake nĩ ndonire kaũndũ mwarĩ nako ũguo na nĩkĩo ndĩrauga we rĩ ũrauga we ndũrageri kũ bring mũndũ thĩ ũhoro wa Obed naguo kuga atĩ on actually rĩ ũhoro wa Kanyeki rĩ ũkũingĩrĩra atĩa we nĩkĩ ũkũingĩra nake no mũini tawe mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũrata wakwa ndakĩmwĩra changamke rĩ na ona ndona ũkomete Nyeki nĩ ngũkwĩra ũkĩre baba muka twende kazi bro eni koguo nĩ njĩra ya kũmũkĩria nĩ kũmũkĩria akoma Kanyeki-inĩ na ũtinde ũkĩrĩra social media rĩ muka twende kazi na ndakwĩra ni ndira mũndũ nĩgetha ndĩmũ bring down njĩra mũndũ nĩgetha changamke one tiũthũ ndimwĩraga no thũ na ndimwĩraga nĩgetha kumwĩra okay ingĩagire kwandĩka ũguo rĩ he kaũndũ kangĩacenjirie gati ndũngĩacenjirie ingĩagire kũmwĩra kwandĩka ũkĩra kana you know na nĩ mũrata wakwa ririkana andũ acio nĩ arata akwa nĩ mũrata wakwa ona ingĩmwĩra ũkĩra tarĩu mũthuri tagwo Cũkũra Nairobi ndamwandĩkĩire mũthenya ũmwe ngĩmwĩra ũka tũkone gathuri nĩguo nona tũgĩthiĩ na tũkĩona gathuri thibitarĩ eni koguo no mũrata wakwa koguo no uge ina impact a positive impact tũgĩthiĩ na mbere he post wakoretwo wandĩkĩte post ĩgiĩ showbiz na showbiz nĩ ngwenda ũmĩtarĩrie wega tondũ wakorirwo ũkĩandĩka Facebook rĩu koguo mũndũ no gũthoma athomire mũndũ toĩ showbiz tokorwo ndangĩkorwo akĩerewa nĩkĩ wagĩkoragwo ũkĩaria na post ĩyo nĩ wagĩkorwo ũgĩtanga andũ ta Karangũ Martha Mwĩhakihinga o hamwe na Kamũ Watoria nĩ ngwenda wambe ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ tondũ gũkũ industry-inĩ itũ ya Gĩkũyũ rĩ ũhoro wĩgiĩ showbiz matiũĩ na we tondũ nĩ wagĩũkire na ũhoro ũcio wa showbiz post ona wĩnayo haha ũguo nĩyo ndĩracaria koguo post ĩyo rĩ post ĩyo na nĩyo nĩ ndamĩona nĩyo ta tũthomere ũrĩa wagĩkorwo ũkĩandĩka arabu tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio na niĩ ngũga itarĩ na fear of contradiction ngiga atĩrĩrĩ I think Kikuyu artists don't know about showbiz if you kill showbiz you kill the
whole industry. If you kill Andrew Kibe, then your audience won't be entertained. And this what keeps the industry going. Leave bloggers alone. Nona. Gisoka gitagia andũ atatu. Gimera tiriri. Take it as an entertainment spring and don't take it too personal. Nikimera tiriri. Okay, Kenya be explain showbiz niki. Neguo. Showbiz ni not necessarily no ni ta drama. Iria cikogwo thĩinĩ wa music industry. Na to gĩkũyũ-inĩ urban music ni tuonaga showbiz muno. Na sticiani na andũ acio showbiz no igwa ni drama ni drama kaundu cikogwo ku thĩinĩ wa music ingĩ ni real ingĩ ciĩkagwo ingĩ ni andũ ni go cloud chase na ingĩ ni cia rũmena maybe ukaigua mũndũ fulani ena beef na mũndũ fulani na beef ĩgathiĩ na ĩga escalate na nĩ tũmaga tarĩu ũngĩrora reke heane example ya aini erĩ a Tanzania makoretwo na tarĩ gũcindana no matiracindana ti ati ngaigani ni you know ati ni marafaitwo na matiengejaga one on one no urarutaga rwĩmbo no akĩoya akaruta rwĩmbo na gũkorwo na rĩrĩ na kaũndũ kengie ati ũyũ niwe munene gũkĩra ũyũ ũngĩ ati niwe munene gũkĩra ũyũ ũngĩ gũcia nĩũramanyitwo nĩ ũmoĩ ũgatuĩka ati ũyũ niwe king wa bongo no kĩu ũgatuĩka niwe king wa bongo so ũkĩgĩa na kĩdrama kĩa mafans he mafans mara support mũndũ ũmwe na he angĩ mara support ũyũ na kaũndũ kau gatũmire makorwo me relevant nginya mũthĩ ũyũ nginya mũthĩ ũyũ nginya makĩambĩrĩria record label oya akona record label no akona record label ni aga na nduike professor we ni ndona no tuike prophet of music professor riu ri showbiz ri nyamu icio ti mathondekire drama icio number 2 beef yo ti mathondekire number 3 he beef taru ikoragwo Kenya ya andũ aĩrĩ ya hip hop ya muini ya iniere agũkũ Kenya ũmwe ri gũtuĩka nĩ ambĩrĩirie gatene na niwe wĩ igũrũ agaumĩte mwena wa Gĩbĩra ũyũ ũngĩ nake ri aumĩte mwena wa Kayore rĩu niwe wĩ igũrũ yani gwakona drama ya aya nĩ mara support you na nĩ mara gũka kĩ drama kaũndũ no beef ya real tondũ macindanaga handũ kũrap gatene macindana handũ kũrap karĩ kabato ga kũrap ũyũ agĩcinda ũmwe akĩgĩa na kaũndũ so ndiũ kana makĩire na altercation kaũndũ magĩcoka makĩkate magĩseparate kuma hĩndĩ ĩyo matiko okay nĩ maiguanaga nĩkĩnjĩraga andũ atĩrĩrĩ music no ta siasa nĩguo ũngĩmĩrora in another dimension nĩ ta siasa no ngoro tutire na a close relationship kana tutiendanĩte yani kwendana you know kwendana ki music no personally we are friends andũ acio ni ndanamona makĩrĩanĩra ndanamona makĩnyuanĩra ti kũmaanisha nĩ marakatia nĩ mathũra-inĩ icio nĩcio twĩtaga showbiz whether nyamũ ĩyo nĩ real tondũ imwe nĩ real whether cithondeketwo nĩ fans kana whether ciroka as clout Egi mathondeka ta cloud kaigua mũndũ areka kaũndũ fulani nĩgetha cloud na he ũngĩ ta niĩ ndandĩkire I was not I need cloud techaga ni actually korwo no andũ no mafuate nĩ ũndũ wa music yakwa ĩyo nĩyo better for me no rĩrĩa wĩ public-inĩ kaũndũ gothe ũreka kana kaũndũ gothe ũraria kana kaũndũ gothe ũrandĩka especially in the social media nĩ gatĩkagwo no ritũ mũno ona nginya mũini witũ ũmwe nyako na drama always na tiwe ũkoragwo thondekete drama icio ũkaigua rĩu nĩoyo mbica nĩ apostwo kaigua you know so those are tarure togu taru cia mũini ũcio no tuge nĩ showbiz yes ona icio nĩ showbiz cloud chasing nĩ showbiz he mũndũ cloud chasaga ageka drama nĩgetha andũ mamũfollow nĩguo ĩyo nĩ showbiz he mũndũ ekaga drama na he mũndũ drama emũkoraga nĩguo taru niĩ yakwa nĩ kwaria manidi niĩ ego nĩ kũngora gũkorire na niĩ ndakwĩra niĩ ndingĩka controversy nĩgetha buatwo nĩ andũ nĩguo actually controversy no ĩngorire ũkigua andũ taru ũguo angĩ nĩ mani supportire by the 100% ona ũngĩthiĩ post-inĩ ta ĩyo of course ndũngĩkĩendwo na andũ wĩtifurahisha kila mtu wewe sio bank yes so ndũngĩendwo nĩ andũ othe arĩa megũkwenda arĩa marakenio nĩwe genuinely
na nĩ maraigua fiu he kaũndũ waigana nĩ make sense ri nĩ megwĩka atĩa nĩ megũtake so we in public it happens ũrĩa ũkĩaria kaũndũ it becomes drama ũgĩka kaũndũ it becomes drama so yes that is ha na mũndũ no yũria atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ wauga ũhoro wĩgiĩ showbiz showbiz aini aitũ kana actors aitũ angĩkũyũ ri ĩkũmateithia atĩa it keeps the entertainment going no nyita it make you know music as a music ri you know it's an industry na ni ngenagera na wini wa gĩkũyũ by the way I mean industry no ya entertainment ya gĩkũyũ tondu this one is a big industry industry kuite bloggers industry koroga kuite atangathi matuika celeb muno ginya ethiete to an extent ginya pastors magatuika celeb muno neguo it's a big industry so let's keep the industry going not as tugakorwo ni controversy ya kutiao you know a controversy njuru ĩgũgĩkũnina neguo ũgĩkĩũraga mũndũ that will kill you also yo nĩ gũkũnina kana ũngĩkorwo wĩ controversy ĩngĩkũhũra piũ but if ni showbiz kama ni drama zimekuwa always ona rĩrĩa gũtarĩ na social media kwa kona drama those are the showbiz na bloggers nĩ kĩo ndatatĩire bloggers tondũ rĩrĩ nĩo matĩkaga ta rĩu nĩwona nĩ watĩkire kaũndũ kau na ndahũrĩrwo nĩ andũ erĩ a media andũ erĩ a online media ici no hĩndĩ ndiacoire hapo tondũ no ndagĩtire niĩ yarĩ yakwa ya mbere gũkorwo nĩ ndĩrakorwo na rĩrĩ na mwena ũmwe warani support na mwena ũngĩ ũtarani support mwena ũmwe wararumwo na ũkarumwo piũ ũgetwo nginya ciugo cia ũrathoni na ũngĩaga kwĩra woi kai agĩtere njata yaku so nĩ ndetigĩrire ngĩ approach ni actually yarĩ andũ atatũ ndiũ kana ndĩ magwete no magwete approach ni charming media ngĩ approach ni itagwa charming media sorry media exactly that's the word ngĩ approach ni andũ angĩ erĩ ndamũcokire kũmwona na DJ zaku I mean MC zaku na ndiramarikana no ni Kikuyu something you know something uguo so ni KTV agakaruta kiu uguo ni ndetigĩrire tondu yarĩ gwĩkora ina drama yakwa rĩa mbere neguo so ni ndetigĩrire muno ndigeke atĩa no later on ndacokire ku realize korwo ndeka kaũndũ kega na ti atĩ my conscience yakwa ndĩanjĩrire atĩ nĩ ndehia rĩ then why ndĩraũnjĩrire nĩ ũroka nĩ ndagire nega na ndakwelcome wega neguo koguo nĩ ũrageria kwĩra andũ makorwo embrace kĩrĩa kĩgĩtwo showbiz na rĩu rĩ he kĩũria kĩmwe ndĩũraga ndĩũragia tondũ wonaga aini aingĩ na muno ona aini a mũgithi he kĩndũ matekaga gĩtagwo collab tondu kuona muini munene wa mugithi agika collab na muini ũngĩ it's very rare in the industry ya gĩkũyũ urona we ta thina wiha asa nĩ mekaga gwĩcia kĩndũ kĩrĩa gwĩkaga rĩ ona nĩ njũrĩtie ni erĩ atatũ no nĩ manjĩraga genuinely we are willing to do that no agakorwo ena collab ingĩ enacio actually ginya rwĩmbo rwakorwo rwa anijuka nĩ yani harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩ ndarĩ njĩke collab but agĩkorwo nake nĩ eka collab na muini ũngĩ so ngĩhave go solo tondũ ndaikarĩte kahinda ka mĩeri 3 itarĩ ndĩraruta rwĩmbo so collab nĩ mareka ngwa matireka na arĩa matarakĩenda gwĩka tondũ ndakwĩra maũndũ mothe matikaga nĩ andũ othe gũtirĩ andũ matakenagio nĩ maũndũ mothe you know he mũndũ takenagio nĩ collab he mũndũ endaga gũthiĩ solo kabisa solo ndũĩ ĩyo nĩ wĩ yake na tokorwo ũguo nĩguo no mwanyitanĩra citinenagĩra nyeki twanyitanĩra twagũtha rwĩmbo na twĩacania rĩa kari what will happen tũgũdraw andũ yes mwena witũ na no tũrĩrũma kanyamu na tiete nĩ kũmaanisha atĩ ndagũtunya andũ kana no andunya andũ no ningĩ kĩndũ kĩngĩ korwo na andũ nĩ marĩ na ndirakiuga nĩ marĩ ũiru no ũrĩa ũgĩkoragwo na ũiru ndakwĩra andũ othe matikĩhanaine andũ nĩ makoragwo na ũiru he mũndũ ũtangĩenda wambatĩre kũmũkĩra no ũiru ũngĩthira andũ mendane andũ manyitanĩre actually the industry will always grow industry ya ndakwĩra industry ya ĩngenagia niĩ nĩ ya gĩkũyũ
industry itumite nginya pastors magatrend Neguo. ndonaga maundu macio na handu othe twathie na mundu etagwo Karwimbo Mukurino MC ni aririkanagia andu gutire kundu gukoragwo na kiria kiega na entertainment aini ni maraina wega piu gita ni cirakunywo arabu aini it's competitive yani anini aige na ni mara compete nige in that sense ati aria maraina mugithi ni aige ona aria maraina nyimbo cia gospel ni aige na o riu haha ni Ngai aguteithie guthio guthe rwimbo rwega umire otherwise aini agiko ni maina it's a competitive world na ni maraina nyimbo njega na ni aririkanagia andu Karwimbo ati gutiri aini ega ta mugithi na gutiri industry njega itumaga andu maigue mesawa ta agikuyu ugithi kuruta mathai-ini kana guri kungigua andu atangathia matitendage ara matindaga no aini na gutiko na nginya social media platforms ta ici cianyu ta ici citu ndoro ni citu ici gutikoragwo yes Eli tukirikireria ri ni ngwenda riu waririe aini waririe specifically aini umere uhoro wigie showbiz no uria tungikuria industry ino itu na to embrace online ni ndenda umaririe nyaririe andu othe ngwaririe nginya ma fans tondu korwo he andu magikunina ni customers ni clients aitu actually the clients acio ni a boss aitu fans ni tumwendete muno na maundu mothe twikaga we do for the fans uinaga rwimbo rwega nigetha mundu akihura nguo haria ri akora ina rwimbo rwaku reke itu to embrace showbiz korwo ti undu moru mundu areka wa you know ndo maundu moru rape ni njuru killing ni murdering ni njuru stealing ni njuru korwo ti maundu macio reka ri na ti ati ni you know ndandika kaundu kana wakorwo muini ni eka kaundu ri agitiga kurumio muno no arumio no ti muno arumio kidogo then aini ni interacted na ini aige muno anene na nini na no ikuigwa mundu akiuga ni ngiendete ni I don't love showbiz no wakora showbiz tiura ti mundu ethaga gukorwo I mean he mundu akwere cloud chasing he mundu cloud agi that is it na he mundu controversy ni kumukora mukoraga you know wakora atiri time muini wa Kenya utira ugikorwo ni control ndari acietha no ni ukorwo but it keeps him going rero raigua ati we ni mutumia wakwa ni orari agania kaka uduri ni kaka uduri ithuothe ugika kaundu andu othe makoragwo ha gukorora you know gukorora it keeps the industry going wakenda kumenya muini ucio kumwira muini aguthie na guku maju it becomes a story ati uini aria aracokari agokari it becomes a story aka haria airport ona nyona nginya inyu na nyu muhitagia mutithia nginya gukima you know ni nyona industry ici cia kiria cia urban uria muini agikinya gwa kilando uguo kamera ciothe blogger ciothe cikoragwo hau kumutagikaga uguo men hau ni twigwitetera na njuge atiriri ithuĩ no twende muno gwika uguo no riu na inyuĩ nginya mutira mundu ni murathi andu magika album mwaga gukorwo hau niki mukameta hau thutha mukamera Elijay ni turenda gukuinia album mwaga ni gucokeria tondu ithuĩ ni tuthiete launch nyingi cia album taru ungithie launch muini uria launch rwimbo ru akoragwo ndio ahithitwo ku muko muona akiingira stage muona akoragwo VIP ori uragio we VIP urathi gwika asa mugikoro nikio ndirera aini ni to embrace na tutige kuona bloggers aria andu aguka kuraga industry ni andu maroka gukuria industry actually ndakwira ni tierere ya tene if eyo ya tene maguru agatondu mundu ucio arutaga CD back to back na nini no nyende tiga Ngai agiteithie tu aini agikuyu na fans my embrace these social media platforms cia blogging ici ciago distribute music taro nyimbo tukona nyingi muno he ndironagia murata arata muri wona ona ni gukonia mako ma nyimbo ingitwa Ngai agirehe undu uria wa kuruta album
ni ukagutha album ukaguthenge na tete album stireko ni ciekagwo na ni distributagwo no ainya gikuyu na ni ithu dakwa ni ithu the most vibrant entertainment industry as per the tribes ithu ni ithu second to urban yeah ithu ni the second to urban. This industry is so big togo andu magitikira ku embrace social media platforms ya ku distribute music ona no ukore muini ni arahota kuruta album andu magakorwo makienda guthikiria album yo yengima rwimbo rwa mbere nginya rwa 10 kana rwa 7 kana rwa 10 ungihota gutha ta album na it happens muini ucio ndigwikiria no he nguriko mugweta he muini wa ni fatagere alu he uyu mwe uyu kire ngumo fiyo etagwa atia Prince Inda na Ondogo Swag ni marutaga album na nini thika actually nini nyimbo icio nenda ihutaki sithia dakika 12 but mimi husikiza hizo album ukaona muini ni aguthite album hiyo ri hari nyimbo 10 ndoga manyimbo ithatu kana ithano cio kana ciothe ukaigua cia ukenia piu taru ire ya tene ri jigua muini murata wakwa etagwo Asubu ndimwendete muno legend niguo ndimutite muno aguthire album ikihiti nyimbo ciothe niguo na muini ungi murata wakwa bado etagwo Gacathi wa Thuo akagutha album ikahiti ciothe na he ungi waguthire album cia hitire ciothe no ni akorire nyimbo ithatu kana inya ni cia hit so to embrace uhoro wa ku distribute music thini wa platforms cia iria twina cio cia the neo technology tigere ate ni you know ni kuri Boomplay ni kuri Spotify ni kuri ona kwe Apple Music kwe Apple yeah you know to embrace tukagutha album mundu akaiga album kuria na ma fans makorwo makiyukia uhoro ucio wa kuthikiriria album then from there tutasonga sana tondu no you know nyonaga muini age akuriho thini wa wini wa Gikuyu na show ndathi yako no ni ukugutha nyimbo ciaku ni cikugutha igiri ithatu niguo no you going drathi kundu na ni kuiona aini ni maragutha biu no ramakora gukunja magitambika tondu tutie na distribution channels ciake cia music utaget na he muini ukoragwo ni ahetwo favor agutha rwimbo rwa mbere akagutha na akahota gukorwo agitwo show agitwo endorsements akaheo business ideas I mean business opportunities here and there agutha rwimbo rumwe na he ungi eingi joe nie maguthite nyimbo na ciraguthwo gukunja no muini ucio no aratambika tondu distribution yake ya I mean the distribution channel hatire ya nyimbo cia Gikuyu so na no dima ajima na yambagiriria na msanii niguo na bloggers tutige kuhura na bloggers na wasanii na ndaria wasanii ndiragweta wasanii ya mugithi peke yake ndaiga asanii othe mugithi wa mugithi na wa gospel na mundu othe wika any social content distribution channels ciekuo wega witu ni gutu wega yani what we lack ni guciyukia embrace yes na riu tukirikia kiuria kia mwisho fiu wauga album ikoragwo na nyimbo ciganona na ni nyonete aini ona mundu ni na rwimbo rumwe na ni uga ni album launch ugakorwo hagithia atia riu ri actually dana address kaundu kau na ngiro ndina rumena dana gweta uguo ngiro ndina rumena na okay then wa the what happens muini wa Gikuyu hati hado hargi ariagira tiga lounge ugika lounge gutikiru kigiugirira matiga lounge na that is the only channel ya kwikatia ya kwicokeria mbeca irio tumirite ugetha ugikatia ukigirira nyimbo nyimbo it's very expensive ugirora nyimbo ta munyaka ugirora ndiakihanyara wakwa yani nyimbo ciako one the quality of the music production ya audio video it's very expensive it's very expensive so tondu tutire na distribution channel guti undu ungi katika gwika atia gwika launch nona no
music it's expensive na ti andũ othe mangĩrathimwo na wandĩki atĩ nĩ wahota kwandĩka nyĩmbo ta 10 kana nyĩmbo ni ndra embrace ugo tondũ niĩ akwa Ngai nĩ andeithĩtie na nĩ ndĩmũgocaga mũno nĩ gũkorwo nĩ andeithĩtie kwandĩka nyĩmbo ngakondra all the time ndakorwo ngĩandĩka nyĩmbo so ngakorwo ndĩna nyĩmbo nyingĩ no ndirahota gũciĩka atĩa gũcirekereria ndĩrarekereria rũmwe so ndikũmatuĩra cira mareka ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa kwaga platforms cia ku distribute music ni korwo pena platforms ukaigua mũndũ nĩ igĩrĩra rwĩmbo na nĩ rwa mũhengere mbeca rĩ na nĩwe nĩ ũkĩo YouTube ũrekĩrĩhaga nĩguo koguo Elijay ndĩrona ta tũkũrĩkĩria hau ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũgĩtĩkĩrĩte ngoro ngĩgwetha despite the fact that ũkĩrĩ very busy nĩ wagĩkorwo ũkĩia hanini na nĩ waria ndeto njega mũno ngwĩhoka ndeto ĩyo nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩkinyĩra andũ aingĩ o ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mwagĩkorwo mũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ showbiz agĩkorwo agĩtwĩra atĩ tũngĩ embrace showbiz o mũndũ nĩ agũgĩkorwo agĩkora kĩvyake tondũ nona twĩdependaga on each other koguo agĩkorwo agĩkiuga tũngĩ embrace showbiz maũndũ nĩ magũgĩkorwo magĩthiĩte wega niĩ ngagĩtwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikusta TV o gũririkane tũkiuma na Mombis TV o hamwe na FM show ngina kahinda kangĩ reke tuonane. Thank you. In 3, 2, 1, action. Oho Elijay ngũria kĩũria andũ aingĩ mafans aingĩ nĩ magĩkorwo makĩũria atĩrĩrĩ twagĩkĩonire Machete talent search na we mwene waumanire na mwena ũrĩa andũ magagĩkorwo makĩũria atĩrĩrĩ talent search ĩno rĩ tuona nĩ yagĩkwo rĩ gwathirie atĩa ta tũhithũrĩrie wa mbere njokie ngatho mũno kwĩ Machete the king Machete nĩ atũheire platform ya gũkorwo nĩ tũra nĩ atuoya agĩtũma tũmenyeke gũkũ nja especially niĩ korwo he mũndũ ateithĩkire nĩ Machete talent search nĩ Elijay tondũ ona ndaruta rwĩmbo rwakwa rwa mũnyaka na ndakorwo ndutĩte nyĩmbo 8 andũ macokire kũmenyera twathire Machete talent search na mũthenya ũcio nĩguo ndarutire rwĩmbo rwakwa rũrekire wega rwĩtagwo ngombo ya wendo ngombo ya nĩ ũrũĩ nĩ ũnduĩte ngombo ya wendo ũyũ ti mũndũ hũraga no hũrire message ndatũma nduonaga ongĩhenagia no twendaine message ninaga thikũ inya nĩmekorwo rwĩtagwo ngombo ya wendo rĩu what we have is twina assurance ya management ya Machete maũndũ nĩ mathiĩte wega na mĩbango no ĩrathiĩ wega koguo na Machete day around for now no nĩ njũ acoka rĩ mĩbango ĩho na nĩ mũgũkorwo mũkĩigua nyĩmbo nyingĩ mũno cia kuma gwitũ mwena witũ na tũgĩteithĩrĩrio nĩ Machete yani yona mũndũ no akwa arĩ ena kĩũria oye karwĩmbo gaku andũ mendete mũno kwanza mashabiki wangu wa Gikuyu FM podcast tondũ nĩ twekaga show hau na andũ nĩ ma request karwĩmbo kau Oria kwendete ni ndĩrenda ũmaire karwĩmbo kau harĩa ngũigĩte ni ndingĩkweheria njige ũngĩ kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ we nĩ wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ andĩkio kana hena kĩũria kĩngĩ angĩkorwo hatikĩrĩ kĩũria kĩngĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau yes eni thank you Rwa Media eni no na rĩu ici nĩ cio showbiz rĩu